Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamwe kangi Ngai atuhe tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana muthenya uyu wa inauguration day kana muthenya uria president mweru wa bururi wa Kenya arakiheo ruhiu na arakiheo mamuraka nigetha agiikarire giti atuike muthamaki. Ngai witũ angirogocwo ona ni ndwa gututongoria tuhana ta bururi na guoko gwake kuri hinya gugatukua na tugakinya hau tukinyite muthenya wa umuthi no tugire mwathani urogocwo. Ngai angirogocwo na nikio tukoretwo no tuthiete na mbere kurora urutani mweru wa kiumia giki na urutani witũ kiumia giki ni urutani wa ũhotani. Ngai ahotanagira ciana ciake atia tondu Ngai uria tutungatagira ni Ngai wa ũhotani witũ na nitukoretwo tukirora uria Ngai arehaga ũhotani thiini wa miturire ya ciana ciake. Ira nituronire ati onokorwo Aisiraeli matiarutitwo uhoro wigie kurwa kana uhoro wigie haro mari weru-ini makiuma bururi wa Misiri marorete Kanani riria matharikirwo ni ita cia Mareki. Ngai ni amaheire ũhotani riria Musa oire moko make na iguru na kihoya Ngai na nituronire ati basis ya ũhotani thiini wa miturire itu ni kuoya moko maitu na iguru na tugetia uteithio wa mwathani. Ũhotani ti kugiginyana ana kana kugeria muno no ũhotani ni gwika atia ni gutrust Ngai kana ugakinya handu ukehoka Ngai atuike Ngai wa ũhotani waku na Ngai ni aheaga ũhotani aria othe mamukayagira na aria othe mamumathaga. Muthi ndirera tuone atiriri ati ona kuma utanaciarwo ri Ngai ni abangite ũhotani waku na umuthi wi muoyo tondu we wi muhotani. Ndiramenya maita maingi no urigwo na ndikiri muhotani atia na niguo hotagwo ni maundu thiini wa muturire no reke ngwire ahotani mamenyekanaga riria maumira when the odds are against them. Maundu mothe ni mahana ta maramokirira no magacoka magakinya handu na magatuika akuhotana. Nindiramenya nituthomete na riria twathoma biology twiragwo ati nigetha mundu umwe aciarwo ni gukoragwo na kiria twitaga na githungu sperms makiria milioni 6 ikoragwo ikihanyukia one egg na reke ngwire aciothe iyo ni possibility ya andu aria mangiaciarirwo andu aria mangiageire ho no reke ngwire imwe tu gatagati-ini ka mamilioni macio noyo ihotanaga na reke ngwire iwe mwe niwe na nikio watuikire wa guciarwo ugo from the word go no wahotire ko no wahotire gwika atia gwitiria the odds that were against you ukihota kurugama na maundu maria magukagirira na Ngai agiguteithia no muthi ukarugama uhana ta muhotani tondu Ngai ni akuhotanire. Ni kuri mundu wonaga tari accident akarigo kai maundu thiini wa miturire kwa mahana atia etagwo Jeremia na githie kuri Ngai akiuria mwathani kai kuhana atia no Ngai akimwira atiriri kuma ona utanaciarwo ni no ndakui no nducio niguo ndirenda tu encourage naguo muthenya wa umuthi ati we irrespective uria maundu mahana thiini wa miturire yaku kwaga gukorwo wina moritu rahitukira kwaga gukorwo kwina baro rarwa kwaga gukorwo kwina maundu maingi ngurani uracemania namo Ngai ni akui ũtanombwo. Ngai erire Jeremia atiriri kuma Jeremia mwamuraini wa 4 ndumĩrĩri ya Jehova ni aginyĩirwo ngĩrwo atiri ni Jeremia ũraria mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo ri ni ndakui ona ũtanaciarwo ri ni ndakwamũrire ni ndagutuire munabii wa kurathagira nduriri. Ucio ni Jeremia arerwo atiriri we nduri accident guciarwo gwaku ri ti accident maundu maria ugutungana namo thiini wa muturire ri ti accident ona utanaciarwo utanauma nda ya mami wanyu ni ndakui na reke ngwire my brother na my sister ndiu ni andu aigana makui no Ngai ni arakwira muthenya wa umuthi ni ndakui ni ndiramenya ndirahitukira kiuritu giki ni ndakui ni ndiramenya ni ndirarua na moritu maya ni ndakui ni ndiramenya maya nimo maundu maria ndiratungana na muthina wa muturire Ngai agakwira ni ndakui no tuture muturire wa ũhotani tungimenya ati tuguciarwo gwitu gutiari accident ndari decision ya dad na mom kana baba na mami yari decision ya Ngai ni Ngai watuire ati possibility aciari kuo nigetha andu angi maciarwo
we niwe waciarirwo. Na reke ngwire ekire ũguo nĩ tondũ nĩ arĩ na purpose, nĩ arĩ na mũbango na mũtũrĩre waku. Na reke ngwire ũngĩambĩrĩria gũtũra mũtũrĩre wa ũhotani, ũngĩambĩrĩria kwĩona ũrĩa Ngai akuonaga. Ngai akuonaga ta wĩ mũhotani, Ngai akuonaga ta wĩ na gĩtũmi kĩa mũtũrĩre, Ngai onaga mũndũ angĩrathima na mũndũ ũgũthiĩ kũraihu. Rĩu we nawe no nginya adjust meciria maku wĩone ũrĩa Ngai akuonaga. Angĩkorwo nĩ wahotanire consumption iri, nĩkĩ kĩngĩgiria ũhotane mũthenya wa ũmũthĩ? Na nĩ turonire ũhotani wa ma ndumanaga kũrĩ kwĩrutanĩria gwitũ kana kũgeria gwitũ. Ũhotani wa ma umanaga atĩ nĩ tũwaine na Ngai, nĩ atũĩ tũrĩ o nda ya aciari aitũ, na nĩ atwamũrĩte na agatua atĩ nĩ tũgatũra mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũraga. Na reke ngwĩre tũĩ o harĩa tũrĩ, tũtiũĩ harĩa tũrathiĩ. Tũngĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na Ngai na tũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria Ngai, ũhotani wake nĩ ũgũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũrathoma ũhoro wĩgiĩ kana tũreruta ũhoro wĩgiĩ Jehova Nissi, Ngai wa ũhotani witũ. Ngai nĩ ekĩrire DNA ya ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kana ũndũ ũrĩa ũngĩtũma tũhotane, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũstruggle nĩgetha tũhotane. Ngai nĩ ekĩrĩte ũhotani thĩinĩ witũ, na kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa atũmbire tũhana ta ahotani. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũtũngana naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũratũngana namo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no reke ngwĩre DNA ya ũhotani ĩ thĩinĩ waku. Hinya wa ũhotani ndũrĩ nja, ĩ thĩinĩ waku, na Ngai nĩ erutire gũgũteithia nĩgetha thiĩ na mbere gũkũhotanĩra na gũkuonekanĩra maũndũ marĩa ũgũtũngana namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Tũratungatĩra Ngai wa ũhotani witũ. Jehova Nissi ugaga nĩwe bendera ya ũhotani witũ. Na reke ngwĩre nĩ wagĩrĩirwo nĩ purpose thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũhotani no nginya, tondũ Ngai nĩ atũtuĩte ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũhotani no nginya, na tũtihotanaga tondũ tũrĩ ega gũkĩra arĩa angĩ, tũhotanaga tondũ Ngai mũnene arĩ thĩinĩ witũ. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ mbeũ ya ũhotani ĩ thĩinĩ witũ. Rĩrĩa watũmbire kana rĩrĩa twaciaragwo tũrĩ ahotani, na nĩkĩo nĩ twahotire gwĩtiria maũndũ maingĩ marĩa mangĩatũkĩrĩire rĩrĩa twaciaragwo. No Mwathani guoko gwaku kũrĩ hinya gũgĩtũtira na tũgakorwo tũrũgamĩte na tũgakinya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũtirĩte kuma kũrĩ mĩtino, ũgatũtira kuma kũrĩ mĩrimũ, ũgatũtira kuma kũrĩ mogwati ngũrani, mamwe tũĩ na mamwe tũtoĩ, tondũ wĩna mũbango na mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ magakũigua ta morĩtwo nĩ hinya na makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa harĩa mũtũrĩre ũmaikĩtie. Mwathani mateithie kũmenya atĩ DNA ya ũhotani nĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ waku, tondũ we nĩwe Jehova Nissi, bendera ya ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Tũhe mũthenya wĩna kĩrathimo, ona tũgĩcerehekea the new president. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩho na gũkorwo twĩ muoyo kahinda ta gaka. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega my brother na my sister. Thengi nĩ ũndũ wa message yanyu. Samian Ngai nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai akũrathime my brother na Anduta. Wĩ kĩrathimo my sister. Thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Ririkana wĩ mũhotani na Ngai nĩ ekĩrĩte ũhoro wa kũhotana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwĩ kĩrathimo nĩ ndĩmwendete. Tũtũngane rũciũ tũgĩthiĩ na mbere. Asanteni nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai amũrathime. Thengi mũno.